Uria gwatuka tiguo gukiega. Andu atandatu a nyumba imwe makihofanirio ni gikuo utuku mari toro thutha wa ituika gukomera nyumba inya ng'ombe mugwanja na kumunya miti itura-ini ria Kiganjo mwena wa Gutu ward-ini ya Gituge Mathioya kaunti-ini ya Murang'a. Atandatu aya ni Joseph Macharia Wanjiru na mutumia wake Rebecca Muthoni Macharia, nayo nyumba yake iri gwakua Rusi Waceke Thanduro na ciana ciake ithatu nicio Moses Kamau uria ni murutwo wa form 2 thukuru-ini wa Njumbi High, Maxwell Gatimo wa grade 3 thukuru-ini wa ACK St Stephen's Njumbi na kairetu ka miaka 2 Timiri Njeri. And looking kuangalia tu hii matope peke yake ni shida kubwa kupita. Rescue responses imeharibika kabisa, manake hii matope imekuwa mzito sana. So kwa saa hizi tumeweza kutoa miili 6, watoto wakiwa 3 na watu wazima wakiwa 3. Ng'ombe ta 6 ci haria cikomete rungu wa tiri cia iria kwanja ndegwa cirio hau riu na no cia family ria irikitie gututiga. Mihang'o ya guthikuria atandatu aya igitabanio ni muigi uria uma na wendi munene wa guteithiriria hamwe na ruhonge rwa kung'ethanira na mogwati thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a na maruta muthuri na mutumia mari muoyo no makua matakinyitio thibitari wa Misheni wa Kiria-ini. No ndo ni atira andu ni merutira muno makiria na ndakiri muno ni andu wa Gituge muno makio mwena wa Kiganjo ni to ni magerio ri mangihota ona kwa turugumite iguru ya nyumba. Ningihoya thirikari ndamathaitha tu menyihitie moke mature na ritho ria tha na yangi othe mathamio tu, please moke tu matwefterie tiri uyu tuhote kugitira micii ino ingi i haha. Riu no ngirora uria gwathie kuma hari iguru nginya haha turaga nginya cigo cia kuga turamuthaitha tu twenyihitie tu mututeithie. Nake Rusi Waceke na ciana ciake marutirwo makuite miri yao igithaywo na mirigiti na kwehererio muingi. MCA wa Gituge Edwin Wairagu akihoya aria mari kianda wa ituika riri guthama tungihoteka aturehere karagita niga tute kuhukuria tiri uyu tondu ku nyumba ikomete guku rungu niga tuonekana hena kiugo gitigarite na tutigota kumenya tuganisha ni andu atandatu no kurigia na mundu ngirokita hota kumenya kana ekuo tunacio ni turamenya family ikoro ikaro giki. Aikari mauma na marakara makiuga ni matiganeirio ni atongoria aria mathurire makihoya atungatiria kanitha wa ACK aria magwikinyitie mutino-ini ucio kumateithia ta kanitha. Ihoya riri ngihoya kuri thirikari ni rimwe tu tondu ithu ni turahura thimu na tukahura thimu twina magaya maitu hamwe na andu itura riri no gutire respond ona imwe twatuika kuona. Na kuo itura-ini ria Kiamahindu ward-ini ya Kiru o guku Mathioya ituika kuma mugunda wa Njuguna wa Gitacu ria hinga barabara ya guthie thukuru wa secondary wa Kiriti ahuthiria barabara ino kuma Muthangari guthie Kiamuturi magitigwo na Kiagago. Riu haria hagwite ni haha aria mahutitio ni ituika ria mwena wa Gutu ni mathamirio Mutito Youth Polytechnic na guku no kuo andu aria mathamitio ni matuiku o guku ward-ini ya Gituge mwaka-ini wa 2018 mathamirio. Mwaka-ini o ucio ituika ni rioragire andu ana nyumba imwe itura-ini ria Inoi mwena wa Mugoiri Kiharu aria maumite kundu kuinamu makihoywo kuhanda miti kwa uingi. Kama Red Cross tunataka tuende tu assess mahali pale tuhakikisha kwamba ni mahali pasafi, mahali ambapo hawa wanakijia wanaweza kukaa vizuri bila shida yote. Andu atandatu a nyumba imwe gicagi giki gia Kiganjo thiini wa ward ya Gituge Mathioya magikua utuku umwe, aikari makihoya thirikari ya kaunti ya Murang'a gutigirira ni yarehe iragita cia kweheria tiri uyu kuona kuri na nyumba ikomeirwo ni tiri na ng'ombe karundo. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.